Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais. Uruguria wa Wendia wa maguta ni ikinya rikinyanĩirie bũrũri wa Kenya itari-inĩ rĩa mabũrũri ng'ũ marĩa mendagia maguta thĩinĩ wa thĩ. Ũmũthĩ Kenya kĩambĩrĩria na wendia wa matangi ma maguta 200,000. Ũndũ ũrĩa mathire bũrũri mũigana wa ciringi mbirioni 1.2. Kenya's grand march to oil and gas production and export has now begun. Thabarĩ ya wenji wa maguta ĩrĩa yambĩrĩirie mĩaka 8 mĩhĩtũku rĩu ĩkoneka gũkorwo ĩciarĩte maciaro. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akigweta ũndũ ũyũ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia kĩgĩna gĩa bũrũri, ũndũ ũmwe na kũgeta Kenya wega makĩria kĩwonjoria. The flagging off of this maiden consignment represents a new dawn, not just for Kenya, but also for our region, and the beginning of a new era of greater prosperity for all Kenyans. For the first time, this is a milestone Kenyans can proudly say we have achieved. Kuona bũrũri ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ciĩko cia ungumania kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ, anyitemi othe rũhonge-inĩ rũrũ nĩ marutĩirwo mũkana mũrũrũ igũrũ rĩgiĩ ũramati wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkumana na thũgũrĩ ĩno. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ũndũ ũmwe na rũhonge rwa DCI igĩikara cemba kũrũmanĩrĩra na Wendia ũyũ. Na mimi nataka niwaambie wote, kuna wasee sasa wameamua hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti, fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku nyingine fulani ndio huyo ameenda. Kuna pahali ile mtu alikuwa anapiga simu, mambo yamekwenda, ni noma, nisaidie. Hizo simu zilizimwa. Kambuni ya China nĩyo thukĩirwo kĩhoti kĩa wendia wa maguta maya, Itina rĩa mbere rĩkĩambĩrĩria thoko-inĩ ya maguta ya bũrũri wa Malaysia. Gũkũ ithima cia maguta cia Turkana ikirongoreria gũkorwo na makĩria ya matangi milioni 530 ma maguta. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.